Mathaini ma thaa ithatu na nuthu cia rucini nĩrĩo Gavana Waititu ekinyirie wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya kũrana ngũkũmia bũrũri-inĩ EACC kũrĩa nake mũtumia wake ekinyirie mathaini ma hwaĩ-inĩ thutha wa gũkorwo magĩethanwo nao magĩkuruhanio na ngũkũmia makĩria ma ciringi mirioni 580. Hau kabere kũrerĩkanĩte Waititu nĩ arathiĩte riũrĩro thutha wa maabithaa aya kuga matiũĩ kũrĩa ararĩ, ũndũ ũrĩa ũteanĩirio nĩ wakiri wao Oliver Kipchumba. I think the issue of running away is neither here nor there because, as we said earlier, you cannot run away from the justice system in this country. Government has operators and machinery on how to locate each and every individual. And as we said also, the governor was away. There was an issue of communication. Eliaya hamwe na abithaa munene wa waki wa barabara Luka Mwangi na angĩ atano mekurara Kenya nginya muthenya wa rũciũ rĩrĩa magakorwo magĩkinyio igoti-inĩ gwĩtĩka thitango ciao rĩrĩa arĩa matekinyĩtie erĩ marathiĩ na mbere na gwethanwo nao. Muthenya wa Juma mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji nĩ arutire watho wa gũikio ngono kwa ekũĩrwo aya makĩrĩkana nĩ macangĩire harĩ kũra gwa kĩgĩna kĩa mũingĩ ũheani-inĩ wa kandarathi. How we make of the charges, whether the way we have taken them, we will be given a due time in the court tomorrow, starting from tomorrow hopefully, and we will deal with them one by one. Na kũrũmĩrĩra itua rĩa mũcirithania wa igoti inene Mũmbi Ngugi thikũ ithatũ hĩtũku rĩa gwatha maabithaa othe a thirikari arĩa marĩkinyagio igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango cia wĩkinaĩ gũkorwo makĩyeheria kuma wabici-inĩ ciao nĩ rĩtuthũrĩte mawoni matiganĩte kumana na gũikio ngono kwa Waititu, amwe makiuga abatie gũtiga wĩra arĩkia kũrũgamio mbaũ-inĩ na mũnini wake ũrĩa nĩ James Nyoro gũthinga ithenya rĩake ta gavana.